Ucio etagwo Queen Jenny. Neo nyenda ukongorera nendarega koitera. Thank you so much. Usheta gwa Queen Jenny the tateraiga guka nendarega tondu he handu itari ndiranyita wega. Arero akogororwo nyumba kirereshwa na riua riri. Wow. Hende yo ri, hende eragwo ri. Ciana cia kairitu ni ciagiragio muno gukorwo na maguka we. Ni hindi ti akirira kiu. Thaicio na rwimbo ru Queen Jenny na Ngai ahorerie ngoro yake hare horerete. Angiukira ndangiruina ringi uguo. Korwo na mahiga. Thaici. Thaici. Ata husband wa bebe no ya kibera. We. Nimeonaga. Topu thaici nginya arumeri maroria mekwe ona tigari ukirereshwa tiga ona kirereshwa arorio na kinyio Lavington no ndeciro na ithuĩ twĩna thayo muno tutirenda kuruta wĩra gwikite oguo ni kwiro twerirwo atiriri mutakula matunda ya uhuru riu tukona matunda mau twetagirira ri mauhuru ri ni maikarire muno riu kona mbe uria yaga mabera kaure kega no batirana kuria matunda ya uhuru ni mo twetereire tukona atiri ni maikarire na haria warora mwena uri ungiri tariu twari uhoro na nduramuthi twari uhoro hama we kwa nyurike for example ni plums wito kwa nduramuthi muno nginya cia maraika icio ni iriku ciria cia green but it is ripe citagwo maraika ni a green no ni plums no ni ripe iyo niyo nyendaga nie tagwo maraika taguo gwitu kwi mavera ona gwitu ni kuri mbera na ni kuri cia white na tungi twa yellow riu ucoke na ni kuri manyetera no mamenya maria mameraga mahiena uguo maramata mahiena gatumbi gwitu gatumbi karaihu maana kiwi na theini nita passion manyetera matunda mathakame tomato kune kuri gwitu kwanyu indo anga ni nyingi kwi matunda tondu ta gwitu ri kuri ari aciari maumite mathari na guku gatundu ri cucu ni okaga na mananathi ni kuri mananathi muno gatundu north tukarigwa atiriri mami witu no aume Kanani kuria bururi wa indo ta ici oke gwitu tondu gwitu gutikura indo ta icio kwi matunda mariku kwanyu actually Kipkelion ri gukura mabera ni gukuraga avocado is good na ni gukuraga nyamu ici itagwo buruti ni iriku buruti rugo kwira atia ni gukuraga mucangura riu no ande mucangura ri ni twiho tukagatu ukorwo kiri-ini uthikaga kahua na ni kuri marigo gwitu kwi nginya nathi ona gwitu nathi ni kuri nathi ni itunda riri kuri ngario pears gwitu gutire ngario no wona ngario ndamiona ni gwicama gwitu kwi ngario muno by the way gwiciria kwanyu ri na ikuraga nginya githaka kwanyu ni kiciana iciaragwo cina afya tondu gwitu ri kwaria mari kindu kingi ungiongerera no anga kigwa na canga no ucoke unjire atiriri haha no wona kwina kindu kiretwo riri pears yona haya no wona matunda mangi metagwo kiwi we ugutinda hare na mavera wetereire na hahe na urerirwo na no raigwa kwanza ni kile ukuga atiriri no thikũ ici ni ugweterera onde haritu
ona kwa maono takikiguriro broti ya 65,000 thaici ri ti kwega thaici ono ngirirwo rwairi ni uraigua ni haritu tondu andu othe ni omire we andu othe ni omire no ni kunjirira ati ni urangurira handu ikorito muno tondu no irwa ingioya kwi HR Ngai ni agutuiguira mundu athia akandikira HR akamenya nyandikira irwa uge ndenda guthimwo kindu 31 days na ndenda handu hahumbiritwo hatarenda-ine riu twarire mutumia kana andu anyu umere for the next 31 days ndiritwo ndikaririo ni stress matu makwa ni kuratuikire ndathimwo ni mundu wa maturi kuratuikire ni rarehe eardrum yakwa ENT ri ni raugire atiri diaphragm ri yakwa ri ya thogothana ndio mathina maya mothe nigetha ndukagure kindu ndugetige kwiranira wathi wihithe urerwo ni maitu uyu wakuoya ndirari uhoro wa ni urerwo ni maitu ugatwarira maitu ni ndatware maitu no ndarenda ndimwite maitu iyo ni baby no ndiramita maitu wira uria muritu uraruta kuu ni kumurindira magego riu kuruta magego maitu magego ni magwa ni muriu maitu magego magwa ni mau ukarinda ukaigua yey games osha ngathinga eka turute wira stop being lazy tari uria kuhiana ungira mundu ati ni ukumugura nyumba kirere shwari kuthoma ngathiti ino ya Business Daily eno ni ya muthenya wa umuthi actually ni muthenya wa ira the 5th ndona 60% of small businesses cannot repay their loans ate ahoria biashara ici nini 60% ni kuga no gicunje gia 40% kirahota gukorwo gikiriha ngombo ciao uguo ni kuga hari andu 10 ana nio tu marahota kuriha. Can you imagine? Atandatu ucoka wigwate he mundu ungithie kuigirira kigunyo ati akigura nyumba kirerecua kabani rwamba kabando age na rwamba ni itakuwa ngumu sana tutigo kiuria ndagitari ni agukorwo agioka anytime ni undu wa ugima wa mwiri no mbere yo no tugugutambura no ageithio ni former PS Kebisho nimesalimika araigo agakorwo kirinyaga karibu sana muheshi koguo ni tugakimwiria kihanya tumurie life after retire kupeleka haje bazu niona kindu ingemuria muno ni huyu alikuwa next to you mtoto wetu wana Matiang'i mlipeleka wapi? Alikuwa mkubwa wake tuko drauga ulikuwa mnakaa karibu na yeye alafu nasikia saa hizi pumu siana demo ya temwes wewe unawezaje kusurvive Matiang'i unachua sasa alikuwa mtu mnono vizuri alitungwa tu kasindano kamoja Saya naimbaka kwaya ya Nyamakoro to huko SDA na ndia naongozaga. Alaibaje. Kosari wa kwake mukombozi Yesu. Atakire Kristo basi. Ate na kwirira andu haria bata ciri. Wageni wetu rokeberera gegethi abageni baito oicio rundu cio ndetoka he former PS Kebisho kirinyaga Friday twarikia wira twambe tugere maya na to make sure twarikania na raha raha ndirende turiganirwo ni gukua mutu niguo haya kuma hau tucemanie na Kebisho ndimwire ati muheshimiwa ta hethiri yaku uniambie ni kwa wewe una survive aje chucha batirika no hata ulirudi geshagi uko kirinyaga bisu unachunga ng'ombe lakini ndugu yetu Matiang'i hata inashukiwa ate ginya ni arathie ndasi tondu ni aranjera na country music country Mogithi on the 9th of September Steve Rogers na Josega Tutura ni agakeina tondu marakiuga maisha no maya kuria gwetagwo Avai Lounge wow no igo cio no araruta wira no igo cie mbere ate we mwire atia Matiang'i alipewa kazi na SDA alipatiwa kazi matangazo yote ya kanisa yeye ndio ubanya hali ya bere no tangathaga na thutira thiana cio suti ona ni anyi shababu na ni ahinyihithitie thuti ni anyihithitie riu tondu mwire itire igana monyitu riu are monyihu arogamete hare ari ribambo ribambo thutio ni athirire riu aika ana scarecrow riu tarairo riko wa matangatho kanitha-ini riu oyaga matangatho kaigwa uga
Ngai. Ukaigua uga. Ba sababu ya bageni. Wale manichui. Oyo ndia Matiangi. Amaribambo. Frederick. Nchenda renge lecturer. Ati alikuwa lecturer na ndio. Nchenda renge lecturer. Nairobi. University. Wana igato bwate amatangazo. Igata. Tuira matangazo. Nyange yarisiba. Ati ni uhiki ni mutanga mukumenyithio. Kwina uhiki wa risiba. Nyange no mundu utarenda alikuona mutungateri. Nyange yarisiba. Na sirweri. Kirego hika Jumamosi. Onde nayo gabu. Ati he mundu ungiragara no horo cio. Onde karo father. Onde nare gabu. Ore na pingamizi cia bantu baba. Babwata neba babere mukungu no mogaka. Ore kugatea. Ati he mundu ngigiria andu aya mahikithani matuike muthuri na mutumia. No na uranyitithanio. Risi bana sirweri. Ngai wa matuire. Haya, watuika. Wasababu wale wajui chogorobiko ya hapa. In case you want to go vertical, so that you cannot control your nature. Tulibarikiwa na Mwenyezi Mungu alitoa ambao tukatengeneza sasa wanawake pale chini. Simeandikwa abangina. Hiyo bangina ni atumia. Wanaume bato tunatumia tandarawa. Tandarawa ni makonia mathondeketwo. Pale kwa mahindi. Kumunenda. Na chui chabunikwa. So ukibika pale Jichunge. Jichunge kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anakuona. Haya akauma hau. Matangatho ajirie no hiki. Abire no hiki. Hathi cioro. Hathi cioro. Acoka na thutha. Akauga. Abagaka bosi na abangina. Ati andu aria akuru. Serikali yaito. Te thirikari yaito rugira ni ingirire kia rasima. Ruto. Abari abakonge na mokonya gutangacirwa. Aramerate. Ni mokumenyithio. Moikega ari bobo chibu. Ateru muthi wa chibu kwina mbeca iraheano cia kuru. Mwaigure. Athauti yake ginya ni acenjirie. Mwaigure. Ni moigua. Ni moigua. Mwaigure. Akero bono. Yes. Haya tochega. Athikia muico. Kwina irua ria ihi. Ni hore utugoka. Abasaga ne barega na baisi. Abasaga ne bari barengega na baisi. Nikeraiga. Ihe ire cie goko. Na ire tu amekwenda gutarwo. Ire tu kwanyu matiruaga. Okay. Gutarwo. Omo nyagitari aragocha. Ati ndagitari ni aroka. Mararuira thibitari. Magatwarwo. Bona moko borio. Motibia abaisi abu. Muthambia ihe icio biu. Ocina gikuri. Gikuri. Motibia abaisi abu. Nande. Mugende kenyosi. The Maria Haxi. Botiga tare biru. Tare ni akinyire. Oi Ngai wa matine. Oi. Ondo na ihinda ria guo.
Oya wa Friday to Kirinyaga. Oi kayama. Ciro waku gwacindi arauga njoraga iye. Mode hwaini. Agitech Seedlings Limited. Nĩ matumagaretie. Friday. Friday no actually. Tugicamania na Kebisho. Seedlings Limited. Yes. Manyitanĩire na nyiti itemi angĩ. Yes. Magakũnyita ũgeni. Niguo. Thĩinĩ wa monanio ma Agitech Grand Expo 2023. Wanyita. Magakorwo kũrĩa Mũtithi, kaunti ya Kirinyaga. Monanio maya nĩ kuma Friday. Koguo tugakorwo kũ monanio macio makĩhingũrwo. Nĩkuo tũgacanjamũkĩra. Nĩkuo tũgacanjamũkĩra kuma thaa 4 nginya thaa 8. Tucoke tukĩrĩe rwĩmbo tũrĩ o kũu. Nĩguo. Na nginyagia mweri 9 magagĩkorwo marĩ o kũu. Na muoroto wa monanio maya. Nĩguo. Nĩ ũkonio mbegũ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Cia irio cia mĩmera nimit. Technology harĩ macini cia kũrĩma. Bataraitha ĩrĩa njega na irio ciaku. Yes. Chemicals na dawa cia mahiũ. Ũrĩa ũngĩbacĩrĩra tĩri waku. Nona kũbacĩrĩra tĩri, it is very important. Ũgatuĩka atĩ ũragetha rĩmwe ũgacoka wahanda nginya tũbebe hau na ndania ikahuka. Na ũrĩa ũngĩteithĩrio kana ũngĩteithĩrĩria magetha maku thoko-inĩ na value addition. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo twĩna kĩbindi kĩega mũno kũu tũgĩcanjamũka na aikari a Kirinyaga County na matũũra marĩa marigicĩirie live on Kameme FM. Generali mwenyewe baby top atakuwa nĩ tũkainĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane na wangineo. No ngenda kũmenya maingĩ megiĩ Agitech Grand Expo hũra namba ĩno na no ũkĩbuku hema. Yes. 011 33 28 589 011 33 28 589. Na tũrĩ hau ndakwĩra harĩa tũgacokera tũtanagĩthi kuona mũnene ũcio rĩ. Tũkaingĩra kũndũ gwĩtagwo Raha Premium kana kũrĩa Joy Millers. Aya nĩo maratũthĩra mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ no theru mũnene mũno makahĩtũkia ũbacĩrĩri gũthima toxins. Yes. Mũtu wĩna minerals, vitamins na maũndũ matiganĩte. Yes. Kamũtu kega mũno na rĩu tondũ bei nĩ njega nĩ bacĩrĩre ti rĩrĩa tũigaga rĩu macabaci tũgacemania nacio Dithemba. Apana. Wona waingĩra nduka-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ũtũmagĩra tũmaguta tũnini rĩrĩa kũruga tũcabaci twaku, mandathi, ngumu, mĩkorogo, mahamri. Ukaruta tũcabaci very soft cabaci iria yũnũra. Raha Premium Home Baking Flour ũkoragwo wĩ fortified multi-purpose baking flour na wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Njĩra kũrĩa ũgũrĩte mũtu ũcio wa Raha nĩ ũrĩte ũraiguire ũhiana atĩa, nĩ ũrakandire ngima kĩndũ gĩgwĩtwo cabaci, mandathi, you know, keki. Yes. Onacio hiki. Nĩguo. Cupcakes. Yes. Croissant. Wow. Oyanjĩte na kiugo Raha na nĩngũkorwo ngĩgũtuga na mũtu wa Raha. Na to wa ngima kana wa ngano kana to wa ngano kũrĩ ona wa ngima icio no ngũkũhe tondũ tũrĩtigana thaa 8. Nĩguo. Thank you so much. Daktari ndeciria nĩ akĩgĩire na emergency kidogo lakini amefika sasa. Koguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ no tũrĩ hau nĩ wega gũkwĩra atĩ St Bridget Hospital. St Bridget Hospital nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 5 wĩ Kiambu taũni. O wahĩtũka Kiambu Mall ũrorete Duberi na gũkũ kwĩna macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ũrigitani. Wewe na NHIF ona kana insurance o ĩngĩ yothe. St Bridget Hospital Kiambu nĩ maheanaga motungata ta maternity. Na rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake nĩwe ndiraga rĩu na area icio cia ũhoro wa maternity. Umena well baby clinic, kwĩna dialysis kana renal unit, maũndũ megiĩ higo, radiology, ũhoro wĩgiĩ mbica, CT scan, x-ray, outpatient accident and emergency services, oro hamwe na ambulance. Na geithĩrio ng'ang'a wa ambulance, general inpatient services, laboratory,
pharmacy services, physio, adegimagane dedero thiage physio, chemotherapy, macho cancer, nutrition and wellness, psychology and counseling, specialist clinics, kuna surgical theaters, oxygen plant, ICU, HDU, newborn intensive care unit. Hora 0785 wada komenya maige 155 550 0785 155 550. Family ni kujengana kabisa. Family Bank wanatujenga. Wanatujenga kivipi? Marako era njoo tukujenge. Yes. Ni todo orero family ni kujengana. Yes. Njoo tukujenge. Ndio. Na rĩrĩa waingĩra kũrĩa kwa Family Bank. Wewe iturura. Andũ acio magaguthikĩrĩria na magakorwo magĩkũjenga. Nĩguo. Magakwĩra nĩ makũrũgama nawe. Aikorwo we mũhũri wa biashara nĩ kwenda gũteithĩrĩria gũkũria biashara yaku na njĩra ya gũkomberwo. Meke ya kuonjorithia. Kũhũthia ũtungata wa bengi. Gũgũthondekera meke ya gũcemania na onjoria na maũndũ mangĩ maingĩ. Aikorwo wewe mu biashara na wina biashara o yothe. Family Bank marakwĩra njoo tukujenge. Ndũkĩingĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank hakuhĩ nawe kana ũhũre 0703 095 445 0703 095 445. Wow. Daktari ako hapa. Shafika. Alright, dagatari ni akinyete we uratuthikiririo na we uratwirora thiini wa mitambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you. Nitugukorwo tugikugeithia na ndukariganirwo ithaa-ini ria thaa 7 nginya thaa 8. Niguo. Rwiga rwa kiroho. Niguo. Tugukorwo tukihunjerio. Niguo. Ndukariganirwo rucio twina njorua ya kothi the goat. Ya himself. Daktari. Agikorwo duonire part 1 ukaingira kuria gwa Kameme official fan page on Facebook. Nigetha ufuate part 2. Nigetha ugagifuata part 1 rucio rumirerie part 2 kabisa. Maundu magoka wega na tugateka muno niwo tukoragwo tunyitereire. God bless you so much. Alex Mwangi emitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook live. Lea wako herethu emitambo-ini. Ndacoka ndona Becky Dorcas akinyire tene muno. Jack Wallen araiga akinyire tene muno. Macharia wa matunda Rimuru ucio araiga emitambo-ini sana. Na Rimuru ageithirie itha wa Maina wa Rimuru Erironi. Ndacoka ndona Jack Wallen ega todo South Karinga. Yes. Karinga hejo wanshikegwa mama Ketaraji na wejo wanshikegwa. Nasikia umekuwa pastoralist. Tugucemania thutha wa hema. Kaboom Naivasha na Vero Dixon ucio kundu gwetagwo Kipipiri kuria gwa Kahiga. Neguo. Gwa Kahiga geithie thuku etagwo thuku Gitumumu. Ageithike muno. Mwaura wa Manchester no amuona. Edamuona. Na David Gacharwa plus Motors. Thank you. Tugacokia ngatho. Karibu sana Dr Maina. He ndirona tari mwaka mugimura utarari kuo. Nitwikarangite tutakuonana. Yes. No sawa. Eni. No amewe nwe wambite ugathima juu. Gamba guthie kuhuruka. Ndijui urathiete kunyororoka kuhura nyororoka kuria kwa snow. Oh yes. Embe kihuruko kidogo. Eni. Utaumagara uga ate no nyina oi kuruga. Niguo nima. Riu gatura njugaga maito Josephine no oi kuruga muthokoi. Kumbe ni kuria ngimoi. Na watala my friends. Na ngagikena muno nigukuona. Niguo nani ndakena. Karibu sana. Ni wega guthie kuhuruka na gucoka wega. Oh yes. Ona jamba itu haha ni ngoretwo ngimithikangiriria haha mena muzima niguo eone. Thank you Daktari. Na ni ndire na kaurwo na hanini. Yes. Na ni no ndirahanga kabisa. Na no wega tuhange. No muhaka. Na tugakena muno ni ndu wa gukuona. Tondu ni turamenya twakuona guku especially akina mama. Andu ta akina Maria wa Farmyard na me Elizabeth Kangethe. Na rio the maratuthikiriria nginya our city. Ni njui ni magokorwo magiteithika ugakeigwo kaundu. Maundu magoka wega. Ona tuiru tututu twitagwa Stacy. Miaka ino niyo ya guthie kwi andu aria twitaga gynecologist. Ino niyo miaka. Ino niyo miaka ya gukorwo customer waku na heo card number. Uyu ora ni ngumuhingurira card. Akonda hingurira card na ndimwire atiriri ukoretwo ndagitari wakwa kwa miaka 10 miaka kahinda about 14-15 years na ngacokia ngatho. Thank you. Very good. Nigwirite mundu gwitwo Stacy ati agipost haria Facebook na aria magututhikiriria muthenya umuthenya uhoro wa ugima wa mwiri. Tukoragwo twina Dr Maina na ni gynecologist
no he area haria mbere itahotaga kuga obstetrician. Kuna kurora mutumia riria ohanda. Mutumia riria ohanda ri. Yes. Mathina maria akorwo namo ri. Yes. Mothe. Ukadiri namo. Riu marehagirwo obstetrician. Koguo niyo yekiragwo OB/GYN. Ndiko OBS. GYN. Very good. GYN riu ni maundu mau mangi ma merimu ya atumia. Na reo tudira ndire kirathi. Eo ndukoiga ati I'm listening at Kihingo Ridge and Runda. Ndire uhoro ucio. Ndire. Gutire tofauti ya wa githogoro. Mangai ni atuigananagia. Ndire githogoro na ndire kundu gwetagwo Vipingo. Na gutire kwaria tadiramenya ni ndiramenya umire murima Asha ndire ginya queen na princess. Ngai nake ni wa maundu mega ni atuigananagia uhoro-ini ucio no exactly tugagitia Ngai. Umuthi ukwenda tuthie raini iriku? Riu he gathina koretwo githumbura atumia muno na tutire twakaririria ka infection ya mathugumo. Kaingĩ nĩ thiaga handũ ngerwo nĩ mũndũ ndĩrathire thibitarĩ ndĩragua ndĩna UTI na ndĩraheo ndawa no wathikĩrĩria mũndũ rĩ UTI no arauga arĩ na UTI rĩ akĩrĩ nĩ periods iramũturaga kana UTI no arauga nĩ UTI nĩ yeast infection arĩ nayo ũkona rĩu andũ aingĩ anga nĩ makoragwo matakũmenya UTI no tuiga UTI rĩ nĩ ndũ. In fact andũ maciragia nĩ STD. Andũ aingĩ ona muga UTI nĩ STD ĩrehirwo nĩ mũthuri. Ukarehe thina na ugakoma giti-ini na ukahurira mathaini ro muthuri ni arandeheire UTI aturaga 17 ikwanyuaga araumire na ku kirafu ri 17 bypass ri na UTI na mathaini ro na gukoma sitting room irokanira hatire handu irainganirira atumia ngandi turi uguruki muingi muno no riki ukaga nigetha ugatucanura riu hau niho ndira tumenya atiriri UTI no ri nĩ ndũ. Riu ri UTI tugitwa kuga ri nĩ infection ya njĩra ya mathugumo. Na njĩra ya mathugumo ri yanjĩrĩirie higo-inĩ. Twĩ harĩa igũrũ piũ higo. Wauma higo ri he kamũberethi karutaga mathugumo kuma higo-inĩ gakareha mũhuko wa gũkua mathugumo ũrĩa twĩtaga bladder. Tanyitira hau nenyita airitu anini ciana gutire mundu utanginyita. Very good. Urinary tract infection niguo yetagwo na gemonimoni. Koguo ginya tuiritu tunyitirwo ni aciari. Gutire ginya rume gutire mundu utanginyitwo ni urinary tract infection. All right, very good. Gutire mundu utanginyitwo ni UTI. Uguo tuga hari iguru biu ri hari higo-ini ni higo. Hatikiri kamuberethi karia karuta mathugumo higo-ini gakamareha muhuko-ini wa mathugumo uria twitaga na githungu bladder. Yes. Kamuberethi kau uguo ri getagwo ureters. Ni twiri ka mwena wa motho na ka mwena wa urio. Riu akiuma he muhuko wa gukua mathugumo niguo tureta the bladder ri ni hari kamuberethi kangi riu karia karuta mathugumo na nja getagwo urethra. Hatu marito mama korogwo mahiana ta makunyitana ureta na urethra. Icio ni tofauti. Okay. Ureta ni karia kanyitanitie kidney na muhuko wa mathugumo. Urethra niko karaumite muhuko-ini wa mathugumo gakaruta mathugumo na nja. All right. Na hindi no twaria uhoro wa UTI ri ni tuga UTI ni urinary tract infection. Yes. Hatire handu hatanginyitwo ni infection ya mathugumo ciĩga-inĩ icio tuga. No muno kaingĩ ri inyitaga urinary tract inyitaga mwena wa kianda wa njĩra ya mathugumo. Na mwena wa kianda tuga ni urethra na muhuko wa mathugumo. Rimwe na rumwe infection ni githia tondu infection iyo yumaga na kianda yumaga ingagira urethra ikaingira muhuko wa mathugumo no yume muhuko wa mathugumo ingire tumihiki hatu tureta ureters na yakira hau ingire ku riu ingire higo-ini more than kahinda karia kaingire ikorwo ikinyita muhuko wa mathugumo na kamuberethi kau gakuruta mathugumo na nja. Riu ri niguo mundu akimenye ena murimu wa urinary tract infection ri dalili ni iriku. Andu amwe matikoona dalili. Wakora mundu arathire arathimwo mathugumo
maroneka mena infection no darari handu no andu aingire aria makinyitwo ni gathina gaka ri mundu ni akorwo na thina wa mathugumo ukaigua hindi ciothe ni uraigua kuthi kahinda kanini ukaigua ni ukuritwo ni kahinda kanini thaa ciothe na ringi wathie ri hatiri kindu kirauma no ngone kia mari akone ni tuciri tunini tumatata ona ukeuria niki gia utumite utengere guthi gugiteithia rimwe na rimwe ri to mathugumo tou mari mundu ni aiguaga mathugumo magigucina yo ria marauma uguo magathio makorarakite magucinite muno okorwo ti gucinwo kuo ri ukaigua ni urenda guikara ugithugumaga kaingi ni urathie no agithuguma mathugumo onogo no manini onogo no tuciriciri tu no ni urathie waikaikaranga ugathie ugathuguma waikaikaranga ugathie ugathuguma na rimwe na rimwe ungerora mathugumo mau ni ukuona ni macenjetie he rangi ria wa kawaida wa mathugumo na mathugumo ma hwaini ri ungerora kaingiri matiko mahianaine biu na mathugumo ma rucini ni makome mamatitie rangi tondu ni mena concentration no ni kuona mathugumo tikiria mena giko ringi ungerora mathugumo ringi giko ni handu guthugumagira ri ni ukuona mena giko tuga crowd ti matheru okorwo ti uguo ri no one mena rangi ungi utari wa kawaida most of the time icon ni hena gathakame karatukana na mathugumo mau uguo ri tondu urinary tract infection ino ringi ni kuheira karonda na karonda kau ni karauma thakame no one ringi mathugumo ma mena thakame ukona ino ni thakame biu no aiko thakame ihona ti nyingi ri no mathugumo ukuona ni macenjia rangi ugakorwa mena karangi ga pink hena karangi ga pink ni tondu hena thakame no ni katugeku biu aiko ringi na ringi ni uraikarite na gathakame na kuu thiini gatiraumite ri thakame yo ni igarurukaga ni undu wa uria rathie ikarite gatuika digested ugo kona mathugumo maku matigukorwo mena rangi wa thakame no makorwo mahiana ta rangi wa Coca-Cola athondaga gateta Coca-Cola tari mairu ta marenda kuhiana tari kuirira tari ki brown kia muthemba ungiona mathugumo mahiana uguo ri ni huthu ukorwo na thina tureta urinary tract infection rimwe na rimwe mathugumo maya ni maukorwo mena munungo utari wa kawaida mathugumo maranunga mugakorwo ni maranunga kimunungo gitari kiega ungiona mathugumo maku ni maranunga ni huthu akorwo ni urinary tract infection tigukiuga mathugumo matinungaga mathugumo ni mari munungo wamo no maya ni ukuigua ni magarurukira ti uria we mathugumo maku manungaga ti uria we ui ungiona dalili icio cia mathugumo ri ni huthu akorwo ni urinary tract infection rimwe na rimwe ri especially haria atumia ri ni makoragwo makiigua guturwo ni mahindi either no korwo ni mahindi maragutura kana agakorwo ni haha nda ya kianda ri ukaiguaga either ni gutura haratura kono ukaiguaga kiundu gitari gia kawaida ukaigua mwiri ucio he kaundu wega tari ka kawaida no igue tari kunogerera kana akorwo ni just kuigua ni harito no ngoro ti uguo ukaigua riu mahindi maratura icio ciothe ri ni dalili cia kuonania ni urinary tract infection riu ri tugire ni ciega ciganona cia cingituika involved na urinary tract infection na okiga no gikorwo na dalili ciakio na tungianjiriria haria iguru ri higo-ini ri infection ino ya mathugumo angikorwo ni kinyite higo ri kana ni involved nginya kamferethi gaka kararuta mathugumo kuma higo-ini kureha muhuko-ini wa mathugumo ri niko tureta ureters ri ni ukuona dalili ingi tondu riu nona ucio ni murimu uingirite na kumwire thiini na biu ni urigua mugongo ugitura na ogo ti gutura ri ukaiguaga guku hutiro itagwo hutiro ukaiguaga gwi kunogu ukaigua ni urenda kwinogora ukaigua tongi kwa kamasaji tongi igua wega ukaigua ni kunogereru na aiko murimu uyu ni uthiete na mbere muno ri ni urehaga dalili ta cia malaria ugakorwa riu ona ni urahiuha mwiri ugakorwa na
dalili ta iria complete cia malaria kuhiuha mwiri kurio ni mutwe kuigua kuira ngoro gutahika icio ciothe ri no cirehwo ni tondu wina murimu wa urinary tract infection iria nyitite higo kana igakorwo ni nyitite tumiberethi tu twa ureters twaika ikuruka hanini ri tutigokingira muhuko-ini wa mathugumo infection aiko ni ingirite ru muhuko-ini wa mathugumo ri ni twakorwo tuga ni uriguaga nda ya kianda ruo ni uriguaga nda ya kianda ina ki discomfort ukaigua tari kunogerera onogereire ukaiguaga kiundu gitari ya kawaida to muhaka rukorwo ni ruo no ukorwo ni uraigua kaundu we ukaigua tari kiundu gikuitwo ukuite kindu kirakuhinya na kuu thiini ogoro ti uguo ri riu ni ukorwo na dalili cia mathugumo twakorwo tuga kuthii kahinda maita maingi gucinwo ni mathugumo especially wana warikia guthuguma ukaigua karuo kangigoka very sharp ukarigwo no guthia guthuguma niki ono uretigira guthie kioro ni uretigira guthie guthuguma gwiteithia ni tondu ni uramenya warikia gwiteithia karuo karia gaguka ni karuo gagukorwo ke karito ogoro ti uguo ringi na ringi no one nginya thakame mathugumo-ini maku ni ukuona mathugumo riu maya mena thakame rimwe na rimwe no hakorwo ni kamuberethi gaka riu ka kuruta mathugumo na nja kena thina karia tureta urethra na aiko ni urethra ina gathina ri riu hau ni watua guthuguma ukaigua mathugumo ni magucina kana ona no one giko kirauma na mathugumo giko kihiana tari mahira uguo ni kuona kiaumana na mahira na wona icio ri ugakimenya haha ri murimu ni uthire riu ri ni twakiuga dalili na ni twakiuga kuria murimu unginyitaga ni gigitumaga mundu akinywo akakorwo na murimu wa urinary tract infection maundu ni maingi mangituma mundu akorwo na thina wa urinary tract infection na gitumi kiria gikorwo ki iguru muno ri ni bacteria muthikiriria ni he indo ingira infection mithemba mingi tuga he bacteria ni kuri fungal kuri nyamu twitaga protozoa ni kuri nyamu twitaga viruses na parasites cirio kuo cio ciothe no irehere mundu mirimu no urinary tract infection gicunji kiria kinene muno ri yukaga ni undu wa bacteria na nituga atumia ni manyitagwo ni murimu muno kuri athuri na gitumi kiria tuma atumia manyitwo ni murimu uyu ri ni tondu kamuberethi kao gaka ka urethra ri gaka karutaga mathugumo na nja ri ni gakorwo ge gakuhi muno kindu centimeter 2 centimeter 3 na giko giki kia njira ya ociari riu haria kamuberethi kau kaumireire ri kaumirire njira-ini ya ociari na njira-ini ya ociari ri ndigikoragwo ati theru 100%. True. Ni kuri bacteria iria ikoragwo kiri-ini kiu uguo na bacteria ici ni raithi muno kuingira kamuberethi-ini gaka na tondu ni gakuhiri gakorwo na bacteria ici ni ciingira kwa raithi kuingira muhuko-ini wa mathugumo sorry rimwe na rimwe he bacteria cikoragwo njira-ini ya kioro na bacteria no yetagwo Escherichia coli andu ingi mamitaga E. coli na ikoragwo njira-ini ya kioro ni hau no muhaka ikorwo njira-ini ya kioro ni kawaida no rimwe na rimwe ri bacteria ino ni icengagwo uguo igecenga ikaingira kamuberethi-ini gaka ka mathugumo na ingiaga kuhitwo ri ni iguthie guo ingirite ikorwo ni yaingira nginya kuria rugongo iyo niyo ikaine niyo ikoragwo the biggest cause of infection ino ya kira mathugumo he mirimu ya kugwatanio ingirehera mundu murimu wa UTI nyitirira hau he mirimu yo ya kugwatanio niguo tugwika mirimu yo ya kugwatanio nyitirire o ndagika imwe tu ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni I&M Bank tondu Dan Wainaina ni agoka atwire gikundi kimwe guthingata President Ruto igoti-ini kumana na mukana wake wa maundu ni matatu mubango wa thirikari ya Embu wa kuhinga irabu icagi-ini cia kaunti iyo ni tugukirwo kurathi atia uka Dan Wainaina
ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi. Wareherwo ni I&M Bank. Hingura akaunti na fegi ya I&M umuthi ucoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau. Fegi ya I&M Bank ni maratuga o mundu wa igana rimwe uri ukuhingura akaunti nao acoke ige ciringi 1,000. Wihike wikinye ruhonge rwa I&M hakuhi nawe uhingure account woige wongererwo. Ndeto njega makiria igie I&M Bank ni ati gutuma mbeca kuma akaunti yaku guthie M-Pesa kana Airtel Money ni free. Download I&M Bank app umuthi niguo kuhota kwamikira utungata wa fegi uri o hari uri. Agikorwo nduri na smartphone hura *458#. Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo ka muingi ciandite wega thaa thita twina Dr Maina tukerirerio horo wa infection ya UTI. Reke turuge ithaa na ndagika cigana ona nigetha thutha wa mohoro tucokererie na Dr Maina ndugathenge nitugukorwo twi hamwe nawe turikiririe ndereti iyo thaa thita ukadan mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru. Goko NIBS uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We murutwo uri na mweke kujoin NIBS Technical College itikite muno ni employers ni todo graduates aitu ni methuranire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Koguo ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Mũceke ndangĩ conduct any business thĩinĩ wa assembly. No tondũ ithuĩ twĩ members akarehe biacara gũkũ aikare hau. How do we get Africa away from paying 5 times more? We're not asking to be favored. We cannot just keep talking about it without doing what is required to fix the problem. Oma, weigiririku no shaba. Gikundi kimwe guthitanga President Ruto igotine kumana na mukana wake wa maundu ni matatu mubango wa thirikari ya kaunti ya Embu wa kuhinga irabu ciothe icagi-ini mwena ucio. Ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia mĩaraho wi mwega njitagwo Dan Wainaina. Gikundi kimwe ni kihandite cira igoti-ini gigithitanga mutongoria wa bururi Dr William Ruto kumana na mukana wake wa kwerekera kuri kana mukana wake uria ararekereirie Gikundi kimwe ni kihandite cira igoti-ini gigithitanga mutongoria wa bururi Dr William Ruto kumana na mukana wake akiwerekeria kuri aria marekwo ni kunyita migwate wonjoria wa cukari guku bururi-ini. Murugamiriri wa gikundi kia Linda Katiba niwe Fred Ogola arauga mukana wa President Ruto wa kuga maundu ni matatu kuri onjoria cio mathame guku bururi-ini mathie njera kana othe mohe thabari ya guthie matu-ini ne irari mugaru na gatiba ya bururi ne rarongoreirie guthoga wiathi wa ruhonge rwa ucirithania hari mihitwa iria atemanitio igoti-ini. Ogola arauga ati mikana ya President Ruto ni ambitie kuhotomia macira mamwe maria matemanitio igoti-ini megie uramati wa kiganda gia cukari kia Mumias. Tutige na icio thirikari ya kaunti ya Embu riu ni ikinyaneirie mubango wa kuhinga irabu ciothe icagi-ini na muoroto wa kuhotomia nyui wa njohi cia ibango na kumurika aruti a wira aria maheanaga marua ma license cia irabu na njira ya Google. Mashari Mohamed niwe urarungireria ici. Munene wa aruti a wira a thirikari ya kaunti ya Embu Patrick Mureithi augite gutiri ba yagirirwo gukorwo ikihingurwo matura-ini thutha wa governor Cecily Mbarire gwathana itikaheo license.
ni turarikirie gipindi kia ku license bar na instruction tondu twakoragwo twi micemanio ngavana thecanite instruction imwe wamba igikorwo thiini wa matura itigatue ya inspector itigatue approved undu ingivewa ndwi license sasawa wamba igikorwo vandu iturari namba ayo ikorwe inspection ni ekirwe nete ana approve anatetorari wa vandu vonthe nete approve ba icio nitukite ana waziri wa trade niturakoraia nake kiroko ambira yo ni operation ira maukite gwika atia gwika sasawa koguo mungikeigua ukirirwo na gugikawa mumenye ni mumurate tondu gukawa reta thina sasawa tikaika bingo kuria kureta thina lakini riu tukarekereria mbana ni muregwo nginya rigathi aretete thina kuria na kwina kaundu ni enda kumwira riu muregwire rigathi areta thina auga Mount Kenya no kurwa na njovi ire inkananie ire itembega ni kamaronire mona akorwo gwi kundu kuretu thina na tutaramenya ni deliberately kana ni ndwe ni rie no yetu ya Mount Kenya na sema Rithi augete ni mamenyete kwina aruti wira maraheana license ya Google na njira ya ungumania kuri ene irabu na ni makwambiriria gutabania miungururio ya guthie matura-ini magicihingaga tondu kwina license fake anenganirwa na tuyamenyu na nicio kwanza kigumo kiava tutazifuata fake mundu agero kulivangiri kivao marao kama kona andu kando na kuria ndesi irakorwo ikithondekerwa ku mundu akarivangirie 10 ni turamenya uguo sawa tukite kuirumiriria miario iyo yaritio kiumia kimwe thutha wa governor Cecily Mbarire kuria muingi umuteithiririe kungethanira na ndamathia ya ungumania takati-ini ka aruti wira thirikari-ini yake ngiribotera kameme ka muingi kuma county-ini ya Embu ninjitagwo Macharia Mohammed Arĩmi a mbembe kuma matura ma Mũrũngai, Nyarigiro na Mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya kwenja tabarĩra ya ndemu ya Kahũrũra ta ũrĩa yeranĩire nĩguo magacĩrithie ũrĩmi. Wambui wa Icũgũ nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Laikipia. Arĩmi aya matũire mahandĩte mbembe mĩaka yothe na kumana na ũcenjia wa rĩera maugĩte ũrĩmi wacio ũkoretwo ũkĩaga umithio o ũrĩa imera irathiĩ ũkinyĩire rĩu ona matiganagia cia kũrĩa na kũiga makũmbĩ ta tene. Maĩ nĩ makorwo marĩ thĩna witũ harĩ mwena wa irrigation tondũ tũngĩona ta maĩ rĩ hingo nĩtũkuona na tũhote kuga tũkuona kĩmera na tũhote kuga no twakĩrwo ikũmbĩ rĩa kũiga mbembe ta icio no ndĩrĩ tũtarĩ na indo ta icio rĩ na kĩndũ ta maĩ rĩ gũtirĩ ũteithio ũngĩ tũngĩteithĩka ona tũngĩakĩrwo makũmbĩ macio tũtionaga cia kũiga rĩu tũkoraga ciaigana ũguo cia kinya kiwango fulani kĩrĩa gĩa kũgethwo cikahũrwo nĩ riũa na igathira so tũtingĩona nginya cia makũmbĩ. Mwaka ũyũ arĩ ũmwe wa iria imatwarĩte ũru makĩria kuona mararĩ na mwĩhoko wa kũgetha ĩndĩ mbura ĩrakia mbembe itakũrĩte na rĩu no mabebe marĩ mĩgũnda-inĩ. Nĩũkuona mbembe nĩ twahandire thirikari ĩkĩanĩrĩra nĩ gũkura mbura ya kĩmera kĩnini twahande irio cia kĩmera kĩnini tukihanda nicio icio irathirire rĩu ona tũtirĩ na mwĩhoko na mbembe iria irĩ kuo tondũ nĩ nyũmũ tiarĩ na thaa ici kwĩna ng'aragu nene mũno. Ũrĩmi ũyũ wa mbembe ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno na thogora wacio maugĩte andũ matwarĩte wega. Tũrĩ arĩmi matukũ maingĩ na twanakorwo twagĩte gwa gũtwara nginya irio icio tũrĩmaga irio icio ũgathiĩ ũgakora market tũrenderia andũ gũkũ loko ũkarĩma mwaka mũgima ũgacoka ũkenderia mũndũ kilo ya mbembe ciringi 15 nĩ hathara nene mũno. Makĩria thirikari iheke kwenja ndemu ya Kahũrũra nĩguo mone maĩ ma kũrĩma irio ingĩ. Kwĩ ndĩ thirikari ya promi yarĩ na tũmaũndũ twa ndemu ya kuma kĩrĩma na kũrĩa Sabiricĩrĩ andũ maĩ ma kũrĩma twahande indo ta horticulture irakinya mĩeri 3 nĩyo ndĩngĩkorwo rĩvĩria na ũngĩgĩa ta tũnyanya ũgĩe ta tũwaru ũguo ũgĩe tu indo tũrĩa twa mĩeri 3 no ũhote kwendia na ũthiĩ ũkethe mbembe kũndũ kũngĩ. Maũndũ mau tũtũrĩte twĩrĩtwo tondũ rĩrĩa gũkũ kwara tũkaerwo tũhande mbembe cia season nini tũkĩhanda mbembe cia season nini mbura ĩkaga na tũtirĩ na maĩ na rĩrĩa ĩkwenjwo ienjwo na ikĩro iria ciagĩrĩire cienjwo ndemu iria igũtũteithia nĩtwenjeirwo ndemu tũkĩrwo nĩ igũtũteithia na ndemu icio nginya kwara gũtiagĩire maĩ ndemu icio ũkona ndemu ũrenjerwo ĩka ng'ima no ndemu ĩyo ndĩragũteithia. Handũ-inĩ hakameme kayũ ka mũingĩ Laikipia niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Ngatho cia mwanya Wambui wa Icũgũ njĩtagwo Dan Wainaina nĩ tũgomane ciĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Muy
muikari wa Mwea na matura maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team Shanjamuka muthoni wa Keruba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka emwe kwemwe kuma Motivi Mwea Kirinyaga County ni ugoko kudio rwimbo ni wa ithaka wa Jeni ina mwigene wa dwaria batahuthagira kiraiko ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Motivi Mwea Kirinyaga County tumagaretio ni Agitech Seedlings Limited. Thank you so much. Guko ni gwa kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Baby Top Generali anyweto mai na ndagitari akoro agitutaririe cigie UTI ni tuthiete wega na tugakena muno ni undu wa ugima wa mwiri na Dr Maina. Ndagitari ni watwira UTI ni ukanaga hihi na mirimu ingi ya kugwatanio hau niho tugutigirire hau niho tukurugamire yes na tuga namia kamferethi gaka gakuruta mathugumo ri niko tureta urethra gakorogwo kanyethaneire na njira ya uciari yes ugo aiko hena infection igikorwo njira-ini ya uciari especially infection ici cirehagwo ni undu wa maundu ma kugwatanio ri iria twitaga sexually transmitted infections ri rimwe na rimwe no ma infection mau no maingire njira-ini ya mathugumo na makorwo ni makoreha thina mirimu ĩrĩa tũrararia horo wayo ni murimu ta wino witagwo gonorrhea he murimu twitaga chlamydia he murimu twitaga mycoplasma na he murimu wa twitaga herpes genitalia uyu urehagwo ni viruses na rimwe na rimwe ti ati hindi ciothe mundu angikorwo ni anyitwo ni mirimu ino ri ni agukorwo na urinary tract infection yes to nginya no rimwe na rimwe mirimu ino ni ihithagwo guo igakorwo ni kuingira njira-ini ya mathugumo na igakorwo ni guthi kwihitha nginya haria muhuko-ini wa gukua mathugumo uguo hindi ciothe mundu aiko ena murimu wa urinary tract infection ni wega kurorwo ndagakorwo ringi ti bacteria ira twetire E. coli no akorwo ringi na ringi ni kamuthemba ni thina ta uyu na riu aiko mutumia uyu ni anyitwo ni mirimu ino ri okay no wega agithondekwo na thondekwo na muratawe niguo kiundu giki gikorwo ni kiamweherera no agikorwo generally no urinary tract infection o area ya kawaida ri ire rehirwo ni bacteria ira tureta Escherichia coli ri iyo to muhaka ati muthuri we athondekwo na riu twakiuga uguo ri ni kuri indo twitaga risk factors ni maundu mariku macungagiriria mundu gukorwo na kamweke ka iguru makiria ga kunyitwo ni murimu wa urinary tract infection kindu kia mbere sorry no gukorwo wi mutumia na ni tugire gitumi kamferethi gaka ka mathugumo ni gakuhi na haria gakorwo kaumireire ri ni njira-ini yo ciari na njira ya ciari ri ikorwo cing'ethanĩire ũũ na njira ya kioro uguo ni ukuonera ithi muno njira ya giko kiume njira-ini ya kioro kuingira njira-ini ya ciari kana ona kuingira kamferethi-ini gaka ka mathugumo gaka turetha urethra hari mundurume ri the urethra yake ni korwo wi ndaihu na ni undu uria umbira wa mundurume ri ni ukuona njira ya kioro ri muromo wa njira ya kioro ri na muromo wa kamuberethi gaka ka urethra ri ciikuraihu muno hatire handu cikoragwo igikuhaniriria uguo ni ukuona muthuri ta ucio no hinya muno gukorwo akinyitwo ni murimu wa urinary tract infection no ti gukiuga ati athuri matinyitagwo niyo no manyitwo ni undu ta ucio thina ungi utuma mundu akorwo ni aranyitwo ni thina kaingire ni gukorwo ni maronana sexual activity na haha hakorwo hena thina ati agikorwo ringi na ringi mundu waku mutikaranagia ri ni muikara kahinda kanene mutari muronana ri ringi tuge jambe rutaira Mombatha na mutumia ruta akorwo guku Nairobi ringi ni maraikara na wiki igiri matari monana hindi ria monana ri ni akorwo na kamweke ka iguru ga gukorwo ringi na ringi mutumia ucio ni aratihirio njira-ini yake o ciari na akorwo
nĩ arokorwo rĩu na gathĩna gaka ka urinary tract infection. Na haha nĩ hakoragwo thĩna mũnene mũno tondũ hĩndĩ ciothe atumia meciragia nĩ mũthuri ũrehire nĩ mũthuri ũrehire tondũ rĩrĩa ararĩ na kũu ũguo rĩ ndirarĩ na thĩna ũyũ no rĩrĩa oka rĩ nĩguo ndwaraga na nĩ ũkoraga rĩngĩ kaingĩ atumia aingĩ makĩrehaga thĩna hau ũguo rĩu haha nĩho kugaga ũhoro wa konona nĩ ahũrĩire nĩ arutire thĩna mũnene mũno no nĩ kwaga gũkorwo atakũ understand atĩ tondũ rĩngĩ nĩ maraikarĩte thikũ icio nyingĩ maraikarĩte matakuonana rĩ no amenya harĩ o gĩko gĩkĩ kĩrarĩ njĩra-inĩ yake o ciarĩ o gũkũ mĩromo-inĩ no nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo monana rĩ gĩko gĩkĩ gĩeka atĩa gĩgakorwo nĩ gĩathũkũmwo na kũu thĩinĩ na rĩngĩ nĩ tondũ nĩ maraikarĩte matakuonana rĩ no amenya harĩ ona korugarĩ kararĩho na agakorwo rĩngĩ ngwatanĩro-inĩ yao nĩ ĩrarĩ nĩ hiũ ĩrarĩ na tarĩ bunjo rĩu agakorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ aromĩrire na omĩra rĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu ũguo rĩ ũgakorwo nĩ akorwo ena gathĩna na rĩu hau ũguo atumia nĩ meragwo wega agĩkorwo nĩguo mũkorwo mũhiana rĩ rĩu harĩ ũrĩa andũ makĩragwo magatarĩrio ũguo nĩguo mũrĩkaga nĩguo kĩũndũ kĩu gĩtige gũtinda gĩgĩthumbũra kũrĩ atumia matũmagĩra nyamũ ciĩtagwo diaphragm no thikũ ici diaphragm nĩ ta ciathirĩre ciarĩ cia njĩra ĩmwe ya gũbanga ũciari diaphragm nĩ cioĩkaine wega mũno nĩ itũmaga atumia aingĩ makorwo na thĩna ũyũ wa urinary tract infection na gwĩciragia atĩ mũtumia ekĩra diaphragm ĩyo ũguo rĩ harĩ ũrĩa ĩthiaga ĩgatũma kamũberethi gaka gake ka mathugumo rĩ gatuĩke nĩ kararuci anatomy yako ũrĩa gakorwo kaikarĩte naturally rĩ gakorwo hiana ta gekũnjĩte no tondũ nĩ atũmĩra diaphragm rĩ gakorwo nĩ ta gaikara ge straight na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo gacenjia position yako rĩ gakorwo nĩ raithi makĩria gĩko kuma njĩra-inĩ ya ũciari kũingĩra thĩinĩ wa kamũberethi kau na mathugumo kamũberethi kau ka mathugumo na thĩna ũcio ũgakorwo nĩ gũkinya mũhuko-inĩ wa mathugumo ũguo angĩkorwo mũtumia nĩ aratũmĩra diaphragm kũrĩ o arĩa macitũmagĩra ona ũmũthĩ ũyũ nĩ makoragwo na kamweke ka igũrũ makĩria gakũgĩa na UTI kũgĩa na thĩna ũyũ wa urinary tract infection mũtumia ekũingĩra menopause rĩ nĩ agaga hormone twĩtaga estrogen estrogen ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ bata mũno harĩ mũtumia kũ-maintain integrity ya ngothi ya njĩra yake ya mathugumo especially gũkũ njĩra-inĩ ya ũciari na angĩkorwo mũtumia nĩ akinyĩte menopause rĩ ngothi yake ya njĩra ya ũciari rĩ na nginya kamũberethi gaka tũreta urethra rĩ nĩ ikoragwo itarĩ na hinya na itarĩ na hinya ũguo rĩ nĩ raithi mũno ngothi ĩyo gũtuĩka nĩ kũrwara na ũguo mũtumia angĩkorwo nĩ akinyĩte menopause rĩ ena kamweke ka igũrũ makĩria kũrĩ atumia matakinyĩte menopause gũkorwo nĩ aranyitwo nĩ thĩna ũyũ wa urinary tract infection na nĩkĩo nginya kaingĩ nĩ wona atumia aingĩ atumia akũrũ nĩ makoragwo mena gathĩna gaka ga gũkorwo control mathugumo mao the same problem kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩ angĩkorwo mũtumia kana mũthuri ũyũ ena kawathe ka ũciarĩre congenital abnormality wakorwo rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa njĩra yake ya ũciari yombĩtwo rĩ harĩ handũ hatakinyanĩire na angĩkorwo hena kawathe ga ũciarĩre karĩ ho rĩ mũndũ ta ũcio nĩ arĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo akĩgĩa infection ici cia mathugumo rĩmwe na rĩmwe njĩra ya mathugumo nĩ ĩhingĩkaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte he kĩndũ twĩtaga kidney stones wakora mathugumo ma mũndũ nĩ ũndũ arĩa makoretwo mahiana nĩ mathondeka tũhiga nĩ tũhiga mahiga ma biũ tũciĩtaga kidney stones na tũhiga tũtũ rĩ no tũkorwo nĩ tũra block ũrĩa mathugumo makoragwo magĩka atĩa magĩthiĩ na rĩu kahingĩrĩria mathugumo rĩ bacteria cingĩkorwo nĩ ciaingĩra harĩa thĩiniĩ rĩ nĩ igũkorwo nĩ ciona handũ ha kwĩhitha ha gũikara tũhiga-inĩ tũtũ na haha mathugumo maya mahingĩrĩirio ũgakorwo mathugumo mau nĩ marahiana ta mara culture bacteria ici kawaida mũtumia angĩkorwo nĩ mũtumia angĩkorwo
ni aguthuguma go kawaida hatira handu mathuguma mao kwa magari rĩngĩ na rĩngĩ infection ĩno nĩ ĩngĩkire atĩa nĩ ngiumire no tondu harĩa hena tũhiga nĩra tũrahingĩrĩria tũhiga tũrĩa nĩtũrahingĩrĩria na tũhiga tũrĩa nĩtũranyita bacteria ici igakorwo he handũ irahota kwĩhitha na ũhoro ũcio ũgatuĩka rĩu nĩ gũcũngĩrĩria kĩ infection igakorwo nĩ yaingĩra rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte mũndũ nĩ akoragwo athiĩte thibitarĩ agekĩrwo mũbira tarĩu ta rĩngĩ tũthuri twakinya mĩaka ĩngĩ nĩ ũndũ wa prostate kũneneha rĩ ĩgakorwo nĩ ĩrahinga mathugumo nayo ũgakora mũthuri ũcio nĩ arekĩrwo mũbira kana rĩngĩ na rĩngĩ ũyũ nĩ mũtumia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ nĩ arekĩrĩtwo mũbira katheta nĩyo twĩtaga katheta mũndũ agĩkorwo nĩ aikara na katheta kahinda kanene rĩ nĩ gũgĩtũma atuĩke na infection ũguo mũndũ wothe ũrekĩrwo katheta kana rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũrekĩtwo operation cia njĩra ya mathugumo nĩ ena kamweke ka igũrũ makĩria ga gũkorwo akĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ wa urinary tract infection. Finally tũkĩrĩkĩrĩria rĩ hena complications nĩ mogwati marĩkũ mangĩ mangĩkĩnyita mũndũ rĩrĩa wĩna UTI rĩrĩa wakĩnyitwo nĩ urinary tract infection. Mũnyaka nĩ atĩ nĩ tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ most of the time infection ĩno nyitaga mũhuko wa mathugumo kana kamũberethi gaka ka tũreta urethra ti kaingĩ mũno infection ici cithiaga na kũu thĩinĩ ũguo nĩ ũkuona most of the time ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũnene atĩ tondũ nĩ wanyitwo nĩ urinary tract infection cia mwena wa nakĩanda na angĩkorwo nĩ ũguo wakĩnyitwo rĩ icio no gũkĩhona mũndũ akĩhonaga na ũcoro ũcio ũgakorwo nĩ wa kweherera no angĩkorwo ndũnathondekwo wega rĩ mũrimũ ũcio he handũ ũrehitha rĩ hena risk ya gũkorwo nĩ ũrĩtinda ũkĩcokererwo nĩ thĩna ũyũ kĩndũ tũĩtaga na gĩthũngũ recurrence na angĩkorwo harĩ mĩeri nuthu mwaka mĩeri 6 nĩ ũthondeketwo mũrimũ ũyũ wa urinary tract maita merĩ maita matatũ rĩ ĩyo nĩ complications na he mũtumia oiga atĩ we ona rĩu ona ndawa nĩ ta iregete o nĩ njũĩ nĩ tũkũmũtarĩria ũrĩa angĩka rĩu mũndũ ta ũcio rĩ tuga nĩ recurrent urinary tract infection rĩ ũcio to ndawa cika nĩ agendaga gũthuthurio makĩria nĩguo honeke nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma thĩna ũtinde ũgĩcoka either nĩ harĩa mbere athondekirwo akĩaga gũthondekeka wega kana he kaũndũ ekaga gagatũma thĩna gagatriga thĩna ũgĩcoka kĩndũ kĩngĩ rĩ thĩna ũyũ nĩ tugire no thiĩ wambatĩte ũkinye nginya higo-inĩ na ũngĩkĩingĩra higo rĩ ũthũkie higo rĩ ti gũkiuga we ndũkĩrĩ na higo nĩ dialysis rĩu hau ũguo rĩ nĩ gũkorwo na kidney failure na ũngĩkorwo higo ciaku nĩ cia fail rĩ either nĩ gũgĩkwo dialysis kana ũgĩetherwo mũndũ wait a minute thĩna ũyũ wanjĩtie tu na UTI nĩ ũkwanjĩrĩria na urinary tract infection ũthiĩ wambatĩte ũguo tũtikamahĩrĩrie ũkinye na kũu igũrũ no ũthũkie nginya higo nĩ ũthiaga ũgakinya nginya gũthũkia higo na ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte that stage rĩ rĩu hau nĩho ngugaga haha mũndũ nĩ akorwo na dalili cia tarĩ malaria kũhiũha mwĩrĩ kũrĩo nĩ mũtwe gũturwo nĩ nda kũiguaga gũkũ mĩena gwĩkũhiũ gwĩkũnogu kũiguaga kũira ngoro gũtahĩka no ĩcirie nĩ malaria na andũ aingĩ mathiaga na makaheo ndawa cia malaria na nĩ higo irathũka na nĩ higo hĩndĩ ĩyo irathũka kĩndũ tũĩtaga pyelonephritis nĩ mũrimũ ũtakoragwo wĩ mwega mũtumia angĩkorwo nĩ akuĩte ndarĩ na nĩ anyitwo nĩ urinary tract infection rĩ hena kamweke ka igũrũ mũno mũtumia ũcio gũciara mwana atakinyĩte tondũ infection ĩno harĩ ũndũ ĩ-affectaga nĩguo infection ĩ njĩra-inĩ ya mathugumo no harĩ ũrĩa ĩthiaga ĩka-affect membranes ĩrĩa ĩkoragwo ĩkunĩkĩire mwana membranes ici ciatuĩka affected rĩ cigatuĩka inflamed rĩ cikanjia kũruta maĩ na maĩ mekũnjia kuma rĩ nona nda ĩyo ndĩgĩthiaga kũndũ kũraihu mũtumia agakorwo nĩ agũciara ona rĩngĩ mwana atarĩ mũkinyu ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ mũtumia ũyũ angĩkorwo ena infection ĩno ya njĩra ya mathugumo rĩ ona angĩkorwo maĩ matikuma rĩ ena mweke wĩ igũrũ makĩria wa gũciara kana kena kiro cia thĩ premature kana low birth weight babies. Finally rĩ
Aiko ni kamukiha gaka ga kuruta mathugumo karia turete urethra karatuika affected ri kaiko ni kakoretwo gagithondeka akigia ina infection ino akagia na infection ri ni gathiaga gathondeka kindu gitaga scarring na scar ino kirema giki ri ni gitumaga kahiane ta gagukundera riu gatuika riu kamukiha gaka gatiraruta mathugumo exactly no aiko ni gakundera ri ni gakwanjia kwihinga riu kanjia kwihinga ri riu gagatumana ri wakorwo ni uri korwo na thina wa kuruta mathugumo na oria karatumana ri noguo riu mathugumo mathi na mbere na guikara na kuu thiini na noguo mathi na mbere na gutheka ina infection na infection iyo gathie thukitie makiria wakora riu mututo ucio arathie athukite makiria uguo mututo ucio ni wega gukirigitwo na ihenya thina utanaki maerera utuike ni thina ugutuika muru makiria riu tukirikiriria ri ni atia tungigika nigetha tutigekore haria true andu kaingi ni meragwo manyue mai kwa wingi mai mathambie giko giki mai wanyua oro ranyua mai ri noguo giko kirathambio na ningenda muthikiriria anyite wega atiriri rimwe na uigua mundu akiuga ni akoretwo na kioro kiumu na nyuaga mai maingi gutiri hindi mai magatuma kioro giaku kihuthe gitingiheria constipation mai matingiheria constipation exactly wanyua mai ri mai mathia thakame-ini maingira thakame-ini ri makarutwo ni higo ukamaruta tari mathugumo oria uranyua mai maingi ri noguo guthuma noguo uthi kahinda kanini maita maingi na oguo rathi kahinda kanini maita maingi ri oguo rathambia giko kiria uguo aiko atumia ni mutumia ni aranyua mai kwa wingi ri ariruta mathugumo maita maingi mathugumo mari korwo me matheru uguo ni agukorwo akihiana tari njira yake arathambia kindu kingi ri he tutunda twitagwo cranberry na tutunda tu ndio exactly twitagwo tena gikuyu tutu tuiru no atuona juice ya matunda maya ri cranberry juice ni cionanitie ati ni iteithagiriria muno uhoro wa guthambia njira ya mathugumo na uthuthuria uria onanitie ni atiriri cranberry juice ino wanyua ri ni guthie thakame-ini no yathie thakame-ini iguthie utoria mai maya mathire yathie thakame-ini ri igacoka igathie higo-ini ikarutwo na mathugumo ni gucungwo ni higo na ikuma na mathugumo cranberry juice ino ri ni onanitie ati ni tumaga bacteria igikorwo ci njira-ini ya mathugumo ri bacteria iria ni iremagwo ni kwinyitirira ngothi-ini ya njira ya mathugumo anyita ikahatwo o ati ngothi ya njira ya mathugumo ri igatuika slippery o ati bacteria ici ni iremagwo ni kwinyitirira na yatuika slippery to bacteria ici itikuhota kwinyitirira ri ikaima ni ikuma riu wanyua mai maingi ri na wanyua cranberry juice ino ri riu nona cranberry juice yatuma bacteria ici itikenyitirire na mai ri maoka macithambitie nwanyita riu hau cranberry juice ni onanitie ati ni teithagia na haha ni uthuthuria ni onanitie studies nyingi ni cionanitie mutumia aiko ni amenyerete kunyua cranberry juice ri ni ukorwo akigiririria ukorwo na thina wa urinary tract infection kindu kingi ni kwaga guikara na mathugumo kuhingiriria kuri mundu uga ni office citu itiko ci theru etha handu hari urithia gwiteithia waigwo ni na kahinda kanini ri thii ugeteithie tiga guikara na kahinda kanini mwiri-ini kahinda kau kanini already gacungitwo kiu ni giko tiga guikara na giko kirute waigwo ono ndukamake ono ngoro athi maita 5-6 thii urute giko kiu tiga guikara nakio tondu oguo raihingiriria kahinda kanini ri noguo giko rahingiriria noguo giko kiraikara mwiri-ini na eko giko giki ni bacteria ri bacteria icio no irathi na mbere na guciarana exactly na u waikara uguo ri ukeyongerera kimweke kiiguru kia gukorwo kinyitwo ni mathugumo finally he maundu mangi meri ni utheru
especially hari atumia utheru ni hakorwo he kindu kia bata muno mundu athie kahinda andu ingi meragwo tuthie njira eno ya shumari gwithamba gwithamba na mai iyo ni raturema ni ndwara ndagitari ndiru na andu othe uria kwagirire ndwara ici ni raturema no kwa mundu no hata gwithambaga ri ni hako hehega kwihura no ngondo ukihota gwithamba ri ogo ni gwikihura na tissue ri njira ya kwihura ni iriku ni njira ya kwihura ri ndukehure kuma na thutha ucoketie ra mbere aca giko giothe wakirehe mbere giko giothe na thutha ukirehete na guku mbere coka na thutha exactly kuma na mbere ucokete na thutha na that way ri ni ukweheria giko kiria kingiumira njira-ini ya kioro giuke na guku mbere na nikio turuga nikio kirareha mathina maya kaingi utheru kuria tumia meciragia ati matumira tunungi twega na guku thiri ati mauko mari atheru most of the time tunungi wega tutu ri ni tuonanagia ni tu affectaga ngothi ya njira ya uciari na no tu affect nginya ngothi ya njira ya mathugumo na ngothi ino aiko ni atuika affected ri ni raithi muno gukorwo infection ikiingira tondu ndiri 100% uria yagirire uguo tunungi wega andu ni meragwo tiga ogoro ni pampers ni pads tigana na ici cikiritwo perfume liners and pads ogoro ni liners tigana na ici cikiritwo perfume tampons ogoro ni tampons in fact no kaingi meragwo ni to avoid tampons na tutumire pads tutigane na tampons tutumire pads na ogoro no muhaka ugitumire tampons ri ndugaikare na tamponi ukahinda kanene ikaro kimecenjagia kaingi tondu orera ikara na kuu thiini ino noguo irakureherera githina giki giaki he tumia maranjirire ati marehura tampon magacoka makaigirira pad riu magatinda uguo the whole day ucio ni kwiroga areroga tene gucanuka ku ti gucanuka ku ni gucoka na ucio ni urimu actually that is the term ucio ni urimu tondu andu ingi meragwo matigatumire tampon no aigua ruo amikira na kamikunika na pad unoratumira ciari ciake nigetha iria ihurari ati ikore background haha thi hau ni kurigwo ni kurigwo muruto cio ni agiru ni kwirwo tigana na tampon ogo ni uratumira pad ri tigana na tampon tumira pad cici true no gono ni tampon urakiuga no muhaka ugitumira ndugaikare nayo kahinda karaya ikara ugicenje hindi ciothe wathi gwiteithia ri mirute no godiuma na mathakame ri mirute ikirengi ndugaikare na tampon kahinda kanene he tutawa atumia meragwo maguraga chemist ni hapa na pale atwa guthambia njira ya njira ino ya uciari iciitagwo feminine product icio nacio ikoragwo cia biacara ni mithemba mingi ona tuhiga icio ciothe ri andu meragwo tigana nacio okorwo ni gwithamba ri we withambe kama kawaida uria withambaga okorwo ni watumira thabuni wa gibandi ni sasa okorwo ni thabuni uria watumira ni sasa no arikia ri wikamure wega na mai plain okorwo ni mahehu ni sawa okorwo ni mahiu mai matari na thabuni we wikamure wega no ciothire maya mangi uraigirira ri tigana namo turakiuga ni vagina rejuvenation icio ni cia biacara icio ni cia biacara na gutire maundu ta mau ni mbeca turetha na no mwaka tugiciethe na njira ciothe tutiranyihia miaka kwanza angikorwo ni ugite mwana ni wiragwo ni ugucoka kairitu tire icio ni story heka za bunwasi na no murimu uyu na no ni murimu rerehera ni murimu rerehera riu hau ukarogoro wakora ru andu nio marerehera tumathina ta tutu no mundu angikora ni areka maundu mau mothe ri na ariona thina ri ucio ru agagiuka kwi ndagitari kwi ndagitari akumutiriria pole pole kuma kiambiriria nginya mwisho na ni akuhota kuona gathina ri niko gaka na ru kathina kau gatuika nikatuika addressed specifically mutumia ucio agakorwo ni atuika igua wega wow asante sana tutigukiongerera no ndeciria mutumia rimwe ni umbitwo atari munyaka tondu wagwa menopause ni uraguthwo ni munyamu uyu wagwa ati kanda yaku ikuraihu
munyamu gacera nawe we haku yani gwitu kuothe kwega no anyway umuthi ni WCW tuhe namba cia thimu ndagitari ni undu wa hihi murata wako kwenda gukuhurira thimu ni undu ungienda kuhura thimu ri namba ni 0706 66 62 00 0706 66 6200 na mundu ngihura landline ni 020 250 90 64 250 mundu gukenda gukirehe tocio watwandikira riu ni arigitwo ni atia tocio riu ukinyete muico ri ni oke ona uri takinyete muico na ni arona na gathina reke oke tumuone tukumushughulikira tukoragwo nyumba itagwo Lumen Square Lumen Square Parkland ing'ethaneire na thibitari itagwo Mpisha ugiuka Lumen Square ri uke gorofa ya gatatu ni ugutukara office number 302 third floor yes God bless you so much yes tirithio ria tukohota na wagikinya kuu nginya na matakaya ni gukora mathai hau ni magukuhe parking kuu ni nyingi yo ni Doctors Plaza exactly wakigwa riu ni ndikiri customer wewe customer thank you so much no na mathina mangi ma magego kana maki kuri ona ndagitari mangi kuu uguo ni maingi exactly Salome wakinyita thank you so much daktari God bless you ni ngatho ni gututiriria wega asante muno ni Dr Maina